Maria tukuharireirie Inoro hwaini. Sasa hii jamii imekukataa. Na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Chongwa alikuambia atirigiji atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Gachagua kwa ura President Guo King'ang'a-ini akiuga maruru makiri madagi metigithia. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine. Ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed, na musiabudu binadamu. President kuga ndarabatara rutha rwa mundu kuhungura kirima-ini. Ruto anaenda kuwaonga mama president. Anaambia ameleta kishirichiri kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million. $1 million. Marais wakaangalia bure huyu. Analeta kuonga mama president. Kalonzo kubura thiri ya kampeni ya Mutigaire Raila akihuranira gitura kia AUC. Na wagi wa maguta kugumira matura na huthiria muno gukaya. Ni tariki 8 mweri wa kana mwaka wa 2026. Jisikiria gunyito geni mwiroreri wa Inoro TV ino mtaburuko wa mohoro mathe mwe maria andikitu a mohoro matinda kona ciothe mwe kumatheria ni giguthomera rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu na kimuteithiriria na njira ya Cheko ni Stanley Kinyanjui. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni okireire batoni ya hakuhi ya President William Ruto King'ang'a-ini na muthenya varigici. Gachagua araiga atongoria amwe ni mendetie ruriri na angi makaregenyuka uigiririkine wao wa gukinyaniria ihoto na gutungatira muingi bururi-ini. Jenga wa Wambui ni uratuhingurira na riboti iyo. Thutha wa kuheo mweke wa kwaria uria huthirite ndagika 25 kwiiturura maria mari ngoro yake, riera ria gucakaya nirihanite tariamba guthira na riera rioteti riomba riera-ini. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiambururukira batoni ya President William Ruto uria wambiriirie ni mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa uria ritwa riake rigwetetwo ni Gachagua ndagika ya 6 thutha wake kwambiriria kwaria, akira President William Ruto ni umwe wa aria mamuikitie iria, akiuga ni muthigani na mwendia ruriri. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa. Nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikuambia wataweka kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. You chose to listen to Kimani Ichung'wa. Sasa hii jamii imekukataa. Thutha wa gutigirira mwena ucio ni wahia na wahinya, agarurite mwena uyu ungi na ndumiriri yake kuri Ichung'wa egi icera riake Kikuyu, icera riria rionekete kururumura icoka cia ucindani gatagati ga atongoria yeri. Tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Kuma Gikuyu Gachagua tutwarite o nginyagia Tharaka kuria uria wikarire giturwa kiria aikarire kwa ihinda ria miaka 2 na mweri umwe. Kithure Kindiki akihana te kumuthomithia unduire na miikarire ya Mugikuyu igi ugai. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo
ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. Agithie gutiriha Gachagua ndagite ndumiriri kuri speaker wa bunge Moses Wetangula akimuria tigane nake kaimana amundari wa afici o yothe ya muingi akiuga koretwa kiagarara hakuhi mawatho mothe ma gatiba ya bururi. Na riu speaker oyo ni wakiri na ndarumagirira watho na ni akwenda akirumirira watho katiguo. Akeinekereria Gachagua nionekete gutetera president wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbukirira cia uteti na oringi aheicungwa ndumiriri yake ya muthia. Wewe Kimani Ichung'wa, wacha kutukana Uhuru Kenyatta, hapana erika yako, na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Nitwaiguithania. Gerifotera Inoro TV jetagwo Jenga Wababoi. Muigi na atongoria ni maririkanite mubunge wa Olkarau Njuguna Kiaraho ta mundu mumadu muruti wira na mutana. Igongona ria mwanya ria mahoya maria matafanirio kiharo-ini kia University ya Nyandarua mwena wa Captain Olkarau, andu a nyumba na arata maigite ni moro ni mundu wa bata urekura ino tungata-ini wake kuri muigi. Simon Ngure ni gutuhaririirie riboti ino. Kiharo-ini kia University ya Nyandarua mwena wa Captain Olkarau ni ku muingi na atongoria ngathi-ini citiganite makugomanite gucakaya mubunge ucio. Family ya mutigaire Kiaraho ikimucakaya ta gitugi kinene kia mucii wao na mundu urarugamaga na family yake thengia ya gukorwo na wira murito wa gutungatira muingi. I recall the time that we met. I was a high school student and he was a university studying architecture. He would stand by the roadside in town as I left my parents' office off Kenyatta Avenue and watch me for months without saying a word to me. Was a very, very strong pillar of our family. It was radiating love, particularly love for the family, both immediate and the larger family. While many aspire to material success, you taught us that the true measure of a man lies in not what he acquires, but in the legacy he builds. Atongoria ake uteti magitongorio ni munini wa President Kithure Kindiki, Speaker wa bunge yake bururi Moses Wetangula na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua magwetete Kiaraho ta mundu mumadu mutana na muruti wira na kio. Mheshimiwa Kiaraho ni mbunge ambaye amehudumu mara 3 mkimchagua. Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. Muingi wa kaunti ya Nyandarua onaguo ugite ugutura uririkanaga mubunge Njuguna wa Kiaraho kumana na mucango wake munene ruhonge-ini rwa githomo, kanitha, ukuria wa mbeu njithi gatagati ga tabarira ingi cia uthii wa na mbere. Ingenda kumenya ingirikana mubunge wa Njuguna wa Kiaraho ta mubunge uthikagiriria na matua make agitua no nginya mbe athikiririe muingi wa Olkarau. Riri aririo igongona ria muthia ria mahoya ria kugira uhoro mubunge Njuguna wa Kiaraho guku mwena wa Olkarau. Igongona ota riri nirihariririo muthenya wa rucio na muthia akorwo akiugirwo horo na njira ya guthikwo muthenya wa gatano kiumia giki. Andu a Olkarau makiuga magukutora mamuririkanaga ta mundu mumadu o hamwe na mutana. Gerifotera Inoro TV kuma Captain Olkarau, rito riakwa ni Simon Ngure. Ngatho Ngure. Igongona ria kuririkana mubunge wa Olkarau mutigaire Njuguna Kiaraho rigarurukire na gutuika kiharo kia nditumurano hiu cia uteti gatagati ga President William Ruto na mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua. Gachagua ni rutire ndwara na guikiria President Ruto migwe miruru kumana na mierio yake ya kumukurania na ukabira, kumuhagura iguru ria itumi ingi iria cionekire kuraraka Gachagua na onete gufucia aharuka President maitho-ini make undu uria tigire aingi na cihurutada. Gitonga wa Wambui arumireire igongona riri ndemwa kwa ndemwa na ni agukorwo gitunengereria riboti iyo kahinda gatari kuraya
Kungena kuo tugithina mbere ni ati thina wa wagi wa maguta no uthiete na mbere kugumira matura ngurani guku bururi-ini kuria miharango ya ukui na nginyagia ya wonjoria ihotomete kumwe kaunti-ini ya Murang'a, Nyeri, Meru ni kumwe thina uyu ugumeire. Riu thirikari ikiurio gutigirira bururi ni wagia maguta maiganu amugwathio garama ya uturo ya kwabatira ona makiria. Victor Kinuthia no tuhariririe riboti ino. Tauni ya Murang'a thina uyu urambiriirio hoi wa ira kuria no kinywiro kimwe tu kirari na maguta na umuthi gwakia no igire tu ciuma namo. Ene matatu hamwe na onjoria moritie thirikari gutigirira bururi wina maguta maiganu. Ta ithuĩ kambuni ya ũkui tũrĩ a kambuni ya Murang'a Shuttle nĩ tũkwenda mathĩna macio matigakorwo kuo, tondũ mathĩna macio mangĩkorwo kuo no gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ no twambĩrĩrie ũmũthĩ ũyũ tũrarĩhia ciringi 300, tondũ no twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũkuongerera bei, na tũtingĩenda kuongerera bei tondũ onake Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku na njĩra nene. Oroho no moritie thirikari gũka na thaĩrĩra ya maguta ta ũrĩa yaneka hau kabere kũrĩ honge ingĩ. Tũngĩga thirikari mwena ũcio wa subsidy yambe ĩtũnyitĩrĩre ĩtĩkĩre o ta ũrĩa gũkorwo na kia gas ona okorwo nĩ kĩa ng'aragu kana maũndũ marĩa mangĩtwarwo kwarĩ na mũiyũro na ithuĩ sector ya matatũ kana ya ũkui na ithuĩ tũrorwo na ritho rĩa tha nĩgetha bei ĩyo ndĩgathiĩ igũrũ. Sector ĩno ya matatũ nĩ tũrĩ na challenges nyingĩ mũno. Mbica no ta ĩno taũni-inĩ ya Meru, matereba magĩtarĩrio ũrĩa marathiĩ thabarĩ ndaya gũcaria maguta. Sasa nimetoka huko Shell alafu Rubis iko juu kwa karibu Meru Technical hakuna. Mimi maoni yangu ni kuwa jana ni kama walikuwa wamepicha mafuta. Na hiyo sio tabia mzuri. Kama mafuta iko tuusiwa tu. Afadhali hata wapandise bei lakini tupate mafuta. Matereba hamwe na onjoria marauga thikũ icio igĩrĩ kũgĩte na thĩna wa maguta mathiĩte hathara nene, makiuga mena guoya thĩna ũyũ wathiĩ na mbere ngarama ya mũtũrĩre kũrĩa Kenya yaya kwambatĩra. Tũhutĩtio mũno tondũ ngari ici nĩcio itũteithagia kũrĩha sako roni rwa sako rũrĩa tuoete, halafu nayo matereba maitũ makoragwo makĩana hand to mouth tondũ matigenda kũndũ kũngĩ marathiĩ. Mũndũ anetwo ngari athiendaga nayo kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na atuĩkĩte atĩ rĩu ndarĩ kĩndũ angĩinũkia hwaĩ-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũru mũno. Koguo harĩ we mũnene wa bũrũri o harĩa ũngĩkorwo ũrĩrĩ igua thama no ũcokie tũmaguta tũu nĩgetha andũ aya mathiaga na ngari makahota gũka magatũhe kĩndũ kĩnini, na rĩrĩ harĩ ũrĩrĩ nĩgetha bũrũri onaguo wĩke atĩa ũtuĩke wa gũkũra, tondũ hatarĩ maguta na ngari ici ciĩ bara ũguo cirathiĩ ona ũthii wa bũrũri hatingĩoneka wĩra wa ma. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor. Na rĩu ngũcokie makinya merĩ thutha tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ya Gĩtonga ũrĩa gwatinda kũrĩa mwena wa Karaũ gatagatĩ ka mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua nditimũrano na President William Ruto. Thaa 4 cia rũcinĩ nĩrĩo atongoria mũng'ethanĩro makinyire kĩharo-inĩ gĩa Kaputeni Ol Karaũ. Na thutha ũcio President Ruto akinya no erigithia Gachagua kuona ndaigana kũmũgeithia. Igeria rĩa mbere rĩa gwĩta Gachagua arĩrie mũingĩ ndaigana kwĩringithia kuma gĩtĩ-inĩ, no thutha wake gwĩtwo rĩa kerĩ okĩra magana ma aikari makĩmwamũkĩra na kayũ kanene, na haha okĩrĩra President Ruto kumana na mĩario yake ya kũmũkuruhania na ukabira. Sisi tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Gachagua oho no aconũrĩte ironda cia kũhagũrwo na kwerekeria morũrũ make mothe kũrĩ President Ruto maitho-inĩ make. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali rais umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday.
amepanga wakora kupiga watu, kunyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Na ahuba President Ruto gafutika mwiranĩrio tahingia akimucokia na thutha kũrĩ ciĩranĩro ciake cia andũ a Nyandarua. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu. Lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Ndanarugamirwo na hau kuona athirio na mbere na kuruta ndwara na kwaura President Ruto nguo ona makiria. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wa alikuambia atirigijia atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Thutha Mutheri Gachagua oririe ikari guthikiriria President na oho mamukiririria kinina itena riake wabici-ini kuona marorete kumuinukia kwao muciĩ Sugoi. Mugani neke. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe. Nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Netwaiguithania. Na Gajanini murori wa mung'ethaniro niguo watinda na watigwo itura-ini riri. Coro wa mung'ethaniro ukihuhwo ni mutongoria wa Rigathi wa Gachagua na gwitikiranio naguo na kayo kanene ni Senator John Imethu. No hihi gatagati ga President William Ruto na Gachagua no wina kirima. Handu-ini ha Inooro TV kuma Olkarau Nyandarua, Njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nigatho Gĩtonga, ona ithuĩ tureyũria no wina kirima. Tondu twikirie ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana na leleke yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana Kilevan Vantin ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni, nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Jinja Farm. Abugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya Lamino ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Community land efatie gukorwo ikirorwo nu migunda eno iramatagwo ni watho uriku na yandikithagio ati watho ugite number 1 every community land ora tarina title wothe uholdagwo na trust ni county government o itura ni riri uria migunda ihuthagirwo na ni kuri watho witagwo Land Control Act. I don't care. Ono kwa mwili wake wathire ginya iria-ini Mwambatha. No muhaka tuone mwili wa Mathenge. Tutinarĩrĩria ũhoro wa ira. Ira kwa ena ki? Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũrĩ o kũu Olkarau, Senator wa Nyandarua John Medhu nĩ okĩrĩire President William Ruto na njĩra nene kũrĩa arĩtie cararuku gũtarĩ kũhithĩrĩra marĩa mauma ngoro-inĩ yake. Medhu erĩte President nĩ akunyanĩire aikari a kĩrĩma thutha wa kũmũcagũra na kwaga kũhingia ciĩranĩro cia ũkũria iria erĩire aikari a Nyandarua. Na tore Mwangi wa Maina aratarĩria nao atongoria amwe athiriti a President nao manyitire itemi kuhoreria muingĩ ũrĩa ũrikire rugari-inĩ wa ũteti ũrĩa kwanjĩtie kũrĩrĩmbũka. Kwanza nitaanza na Senator Medhu aje atusalimie. Senator wa Nyandarua John Medhu ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩingĩ igongona-inĩ rĩa kũririkana mũmbunge wa Olkalau David Kiaraho. Egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ eharĩirie kũrekereria kĩrĩa gĩothe kiuma ngoro-inĩ yake amũkĩre ngoro gĩtihotanaga. Nĩ mweka wega mũno nĩ gũtwamũkĩra ngwĩragwo atĩ mũkũrehetwo ũtukũ mũke mũtugĩrĩrie na inyuĩ mauga mũtingĩruta wĩra ũcio nĩguo kana tiguo. Olkarau ye kwĩragwo ngoima ya Naheja ndĩonaga mũmiunĩringo na President William Ruto ũrĩa matukũ-inĩ mathiangu ararĩ ndari ya kĩrĩma acambũranĩirio kĩng'ang'a-inĩ ni umwe wa arĩa onirie gũikia mĩgwĩ mĩrũrũ ya kĩũteti. Unajua huyu Kiarao siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA. Huyu mheshimiwa Kiarao alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Na kuona wendo wao ũrĩa wahanaga wagĩkwana mũkũngũgũ nĩ watigithũkanirio. Medhu ndanacererwo gũcomora mĩgwĩ mĩrũrũ thiaka-inĩ wake o ta ũrĩa onirio amukahĩga kũrũka hana ithe. Kwanza nikwambie mimi kama John Medhu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue na kuheshimu lakini mimi sikuogopi. Medhu erĩte President ahuhĩirwo kĩhũni nĩ andũ a kĩrĩma ĩndĩ handũ ha gũcokia ũtana wa kĩhũni akiugĩra mbu arĩa mamũhuhĩire kĩhũni. Nĩguo mwendete Rigathĩ wa Gachagua, nĩguo mwendete mũthamaki witũ, nĩguo mwendete mũtongoria witũ,
Oyo menagwo. Oyo rumagwo. Oyo waikirio ja. Oyo rumagwo na Kimani wa Ichung'wa. Oyo rumagwo na Muthamaki President William Ruto. Makiria ndagika 7 cia miario ya Methu, president akiririria gitonywo ndugira na kuririkanio ciiraniro eranĩire indi ndaigana kuihingia, akiririkanio ati ni gwatherire na gutire ngwarĩrĩ Bishom. Ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangadha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Senator Methu uria ukamite ndegwa ndanaconoka kwanirira murugamo wake wa kiuteti na guikia migwe miruru makiria kumana na kuhagurwa kwa Rigathi Gachagua. Upate leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nikuambie ukiwa hapa Olkalau ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Olkalau ujisikie uko nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Olkalau usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Arikia kwaria akinyukitie rimwe na ringi ta mundu mwaure murigo murito uria uma ngoro-ini yake na ni arikitie kwa Oram. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Mainam. Ngatho. Na tondu muguo tuko ucokagirio oro utuko nake President William Ruto ni acokerie mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga ndari rutha arabatara gutuikania o handu hothe bururi-ini na kuona ati ndai na kahinda ga gucokaniria na mungithaniro na ati maitho make amerekeirie ukinyaniri-ini wa tabarira cia uthii wa na mbere no ti uteti utari na kiguno. Ruto aigite kahinda nige gukinya macemania kiharo-ini kia uteti na muingi ukaigirira andu othe ratiri-ini. Otoria mugwe wa utuko wira gucokagirio haria wokira thutha wa gukirwo ni atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua. President William Ruto amerite gaka ni kahinda ga kurutira muingi wira na uguo ndari na thaa cia kunina migwe yake na ngima nguyo ire thutha. President augite ekumacokeria na cieko. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi wameniongelelea hapa, sijui nini, one time, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. President Ruto augite alicemba kunyitithania bururi uri wothe hatari muthutukanio matekuhekanya aria makoretwo makihunjia rumena na ukabira. Mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. Akiaria hindi igongona ria kuririkana uria urari mubunge wa Olkalau Njuguna wa Kiaraho kiharo-ini gia Captain Olkalau, President Ruto augite ndatiganirie muingi wa kirima-ini na gutire mundu abatie kuhoya rutha gucemania na muingi wa gicigo kiu. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. No ereire muingi wa Nyandarua ati ndamatiganirie na egutigirira mabataro mao ni makinyanirio uria kwagiriire. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua, mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele. Ngiribota Inoro TV kuma Captain Olkalau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Na tuguthi na mbere na mohoro maitu ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka riu ahithuritie ati President William Ruto niwe watumire mutigaire Raila Odinga oro ni gituro kia muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Africa. Kalonzo araiga atiriri mwerekera-ini wa githurano kia gituro kiu
President Ruto oruraga na mbeca mucini munene wa Addis Ababa cia kuhaka ma president ma Africa naguo mahuthire naguo niguo mathure Raila na president aneagwo ciringi milioni 130. Waweru wa Nyambura rĩu no horo makiria. Agicemania na ujumbe wa rũrĩrĩ rwa Tholuo ofici-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩtie kĩrĩa etĩkĩtie atĩ nĩkĩo gĩatũmire Raila Odinga oro nĩ gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. O rĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩkĩ ma president maingĩ ma Afrika marĩa matumĩte ũrata mũrũmu na Raila matuĩte itua rĩa kũmũnyita mbaru. Sasa kumharibia baba Ruto anaenda kuwaonga mama president. Anaambia ameleta kisirisiri kila mtu apatiwe president wa hapa $1 million. $1 million. Marais wakaangalia bure huyu. Analeta kuonga ma president. Kalonzo aroiga atĩ mũcoro wa President Ruto warĩ kweheria Raila ũteti-inĩ wa Kenya nĩguo atigwo na andũ meciria-inĩ make mangĩamũheire ihinda ihũthũ agĩtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, no maũndũ makĩhĩngĩcana na ũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũmũthĩ nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno wa President Ruto. Kwanza Ruto anamsukuma Raila apate hicho kiti ndicho mwishowe abaki na Kalonzo vile alikuwa akisema, sio? Lakini hakujua jinsi ya kufanya hiyo kazi. Wakaenda wakafanya, because unajua hicho kiti sio Raila ama Ruto, hicho ni kiti cha Kenya. Kalonzo no ongerere atĩ Ruto agĩcenjia ndundu yake ya maminista thutha wa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ thũgũrĩ ya kũrehe mũng'ethanĩro thirikari-inĩ yahũrirwo nĩ Raphael Tuju na Junet Mohamed na ndiathire ũrĩa Raila endaga. Amemba a mũng'ethanĩro makĩamũrwo Raila ona ndarĩ bũrũri-inĩ na maita karondo athiriti a Raila makoretwo makiuga atĩ wamũrani ũyũ ndwarĩ na irathimo cia mũtongoria wa ODM. Baba akanipigia, nilikuwa kwa nyumba hapo. Kalonzo tukutane hapa Karen Blixen. Tukakutana hapo. Kanambia nataka tu usikilize hii simu. Wewe usiongee, sikiliza tu simu. Baba anapigia Ruto. William, mimi ninaona hivi. Majenzi walikuwa wamemvinyilia Ruto. Si mnakumbuka? Mpaka akavunja cabinet. Sasa alikuwa anataka kuunda cabinet ingine na alikuwa anataka baba amsaidie. Baba akamwambia William, sisi Azimio tunataka tufanye national convention. Tukishakubaliana, we shall give you our names. William Ruto akamwambia, ala, hiyo sio ile tulikubaliana jana na Junet na Tuju. Alitaja majina mawili, mimi nasikiliza. Kalonzo nĩ aririkanĩtie rũrĩrĩ rwa Tholuo ndũgũ nũmũ ĩrĩa atumĩte na Raila Odinga kwĩhotha gwake agĩteanĩria mĩto yake ya kwenda gũtongoria bũrũri nĩguo anyite Raila mbaru na anyitĩrĩre atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa itugĩ ciothe cia Odinga kũrĩha wega na wega, akĩũria arũmĩrĩri a mũtigaire matigetĩkĩre kũiywo maiyo nĩ mũndũ watũire arumaga mũnene wao. Nataka niwahakikishieni mimi kwa roho yangu ile miaka 15 tuliubiwa kura na Raila, mimi itasimama na nyinyi kabisa. Bora nyinyi na nyinyi msimame na mimi. Sijui kama mtaanzisha operation rudisha mkono. Sasa kudanganywa na Kasongo. Si aliita baba mganga. Akamwita mchawi. Akamwita mtu akitenda vili. Kuna majina hakuitwa.
Kalonzo anyitĩrĩire atĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ mwĩgitio wa ũteti wa Raila Odinga na rũrĩrĩ rwake rwa Tholuo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 nĩ kĩanyitirwo mĩgwate nĩ President William Ruto, na gũkĩrĩ ũguo gĩtingĩhũthĩrwo gũtetera maũndũ marĩa kĩarũgamĩrĩire kwa ihinda iraya, na nĩkĩo magĩrĩire gũthamĩra ciama-inĩ ingĩ cia ũteti makĩria iria cirenda gũtua Ruto president wa ikereka rĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho wa Waweru, riboti yo ya ciringi milioni 130 niyo tukwamba kuhumuka nayo, ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care ardhi twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi njoka nĩ icoketie mahiũ maku thutha, magatiga kũrĩa, makanyihia iria, makaga hinya na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Mahe Force One, ndawa ĩna hinya wa kũnina njoka mĩthemba yothe na ĩkahonia mahiũ maku na ihenya. Force One ĩthondeketwo na formula ĩrĩa ĩtaheaga njoka mweke wa gũtherema ona hanini. Ningĩ Force One ĩna cobalt na selenium iria icokagĩria mahiũ maku hinya na appetite na ikarĩa o wega. Gura Force One Plus kana Force One Super Agrovet-inĩ o hakuhĩ nawe. Force One ĩninaga mĩnyoo na ĩgacokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ. Force One, ndawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Highem Group. Kwĩgira na mũciĩ no nginya wambĩrĩrie na care riwetereire ki na Dreamland Merchants Limited. Twina project njerũ ireretwo Nashu Gardens Phase 4 ĩrĩa rĩ gũkũmena wa Gĩkũyũ o kũrigania na borithi ya Gatune Police Station. Twina broti cia 50 by 100 iria tũrakwenia thogora wa ciringi milioni 1,400 mbeca baribari, na warĩ hakahora kahora tũgakũhe mwaka mũgima waigĩrĩra ciringi 100,000 tu. Broti icio ciothe ciĩna ready title deed, kwĩna maĩ na thitima na indo ingĩ ciothe iria ũngĩbatara. Na neighbors niwe metereire nigetha mũriganie. Hũra thimũ na mbeo kana ũtũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Town, nyũmba ĩtagwo Eureka Towers, ngoroba ya kerĩ, mũrango namba BC04. Dreamland Matters, dream it, own it. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *789#. Ũmenyo na gwathi atia, niĩ no nginya nyone Raksham na korwo ngĩmũtwara mũciĩ. Ĩno nĩ notithie igoti ratna. Mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ rĩu arauga atĩ nyũmba ĩno nĩ yake. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ? Ngũrika yogorũkĩte ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhorera chief. Ningĩ horera atĩa?
Na tukigira thiini wa iharo cito ni ati meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia airĩtu cia FIFA nĩ makinyĩte mbere ya mbĩtĩka ici kũhũrwo mwaki mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Timu ya bũrũri wa India nĩyo ya mbere gwĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na Australia kũgĩa na mweke wa kũmenyera rĩera rĩa gũkũ. Airĩtu a Harambee Starlets mbĩtĩka-inĩ ya mbere magathaka na bũrũri wa India Jumamothi kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thutha wa Australia gũcemania na Malawi. Kenya nĩ morete gũkeyumĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte nĩgetha gũkũngũĩra timu ya bũrũri. Arutwo 10 nĩ megwatĩire tigiti wa gũkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa chess gĩkĩro-inĩ kĩa Africa Champions bũrũri-inĩ wa Uganda thutha wa gũtoria na points makĩria ma 5 mĩthako-inĩ ngurubu-inĩ marĩa matirĩhirwo thukuru-inĩ wa Mang'u. Arutwo 10 kuma thukuru-inĩ wa Good Shepherd Kĩrũgũya maiyũkĩtie mũthako ũyũ ũrĩa ũnyitĩte thing'a mathukuru-inĩ, ataramu makiuga nĩ ũranyita itemi inene harĩ kũnora meciria ma arutwo. Boni wa thuku nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Thukuru-inĩ wa Mang'u kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo namba ya arutwo aya marekinyĩtie rita rĩrĩ mũndũ akĩgeria kwĩyethera tigiti wa gũkarũgamĩrĩra thukuru wake gĩkĩro-inĩ kĩa Afrika na iria igakorwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Thank you. Braden Muremi, thank you very much. Na thutha wa ngumuthano iria irarĩ nditũ, arutwo 10 kuma thukuru-inĩ wa Good Shepherd Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga maregatĩra tigiti wa gũkarũgamĩrĩra bũrũri. Twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kunyita kana welcome ciana citũ irathiĩte competition Central Province Kenya National Chess Competition irarĩ thukuru ya National School ĩretagwo Mang'u High School, na ciana icio nĩ irekire wega mũno tondũ out of 46 ciana 11 kana 11 na mĩinũkia certificates marĩa hotani a Kenya yothe arĩa megũthiĩ kũ represent Kenya thĩinĩ wa Africa Championship Chess Championship ĩrĩa yathiĩ bũrũri wa Uganda kũrĩa Kampala. Nĩ mũthako ũiyũkĩtio nĩ arutwo a ikĩro itiganĩte kuma grade 2 nginyagia secondary-inĩ. Ataaramu a mũthako maugĩte atĩ nĩ mũthako ũrakorwo ũkĩhingũra meciria ma arutwo na njĩra nene, kuona atĩ nĩ ũnyitaga itemi nene harĩ gũcaria anja kũrĩ arutwo. Chess nĩ activity ĩtũmaga ciana igĩe na confidence in themselves na kũbirwo gũtirĩ ũndũ ũrĩa matoĩ ũgũka mangĩremwo nĩ gwĩka, na koguo mine kana wakwa no gũcokeria Ngai ngatho tondũ maũndũ mothe above all what we do nĩ Ngai ũtũbotithagia. Tondũ ciana ciambĩrĩria mũthako nĩ tuonete ma improvete mũno kana mageka wega mũno ta mathabu na sciences na critical thinking gwĩciria na ihenya mũno ukona nginya performance ya national examinations nĩ iroka wega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thukum. Ahotani a mahenya ma gũtua ng'ongo ma Nairobi Stanchart mwaka mũhĩtũku nĩ matugirwo na mbeca nĩ bengi ya Standard Chartered kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ahotani a ihenya rĩa kilomita 42 mwena wa arũme na airĩtu o mũndũ atugwo na ciringi milioni 2. Gũkũ ahotani a ihenya rĩa kilomita 21 magĩtugwo na ciringi 300,000. President wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Jackson Tuwei nĩ orĩtie ahotani gwetha mathomo ma kũigithia mbeca ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gwĩthema wĩtangi. We talk about not just running, but there are so many other things that you learn as you progress in the running. One is education. Now we are talking about financial literacy. We are talking about investments and so forth and so on. There are so many other issues. And those of you who have got families, please take care of your families. It is important because you cannot survive alone. I feel good because at least I've gained something. I've known how to invest. At least we will not spend everything, but at least we will have to invest for tomorrow and forever. Last year, we raised 76 million shillings from the marathon, and we're going to use these proceeds to help the youth and persons with disabilities to learn, earn, and grow.
We have various programs under our wing, programs such as Light for the World, SOMO, as well as Site Savers. Nigatha muna makiria mwiroreri wa Inoro TV hau no toko tugikira gaturumo mohoro maitu ma themwe magina njira ndaya ni wona cihandwe wega thaa 3 na ririkane thiini wa mohoro ma thaa 3 ni tukoragwo na gicunji kia ndagitari tukorania ciuria 2 kana 3 cigi igima witu wa mwiri umuthi turari uhoro wigie mirimu ya nda turonda twanda mirimu ire igumire a Kenya aigi agikorwo ina kiuria giothe kigimaini no horo wa nda no wega utwandikire kutukirana nda citu ciothe cio kinyaniria amutu gukorwo na ndagitari Chris Wambui ni rito riakwa ni wakariro wanyutu na kimutithiriria na njira ya ciko ni Stanley Kenyanjui thiena mbere na kwirorera Inoro TV.